Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. He, ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia Shaitani mũno rĩrĩa aremwo gũkũrakaria. Kũringana na niĩ rĩ, wendani nĩguo mbara ĩrĩa nene mũno ya kĩroho mũndũ angĩrũa. Shaitani akaga mũthingi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mwĩtĩkia kũhĩtũkĩra roho wa kwaga kũrekanĩra gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Korwo no tũhote gũtũma andũ othe kanitha-inĩ maiguane rĩ, ona ndiũĩ nĩ atĩa kũngĩhana, tondũ ũhako ũngĩkorwo wĩ mũnene mũno, nĩ tondũ tũragaga ũhako na ngũĩ. Na nĩ njũĩ tũtihunjagia mũno ũhoro wĩgiĩ ũhako thikũ ici, no nĩ tũbataire ũhako gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũhako nĩguo gũkorwo ho kwa Ngai na hinya wake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na to mũhaka ũkorwo wĩ mũhunjia nĩgetha ũbatare ũhako. Ngwĩciria nĩ ũbataire ũhako nginya kũrera ciana. Nĩ ũbataire ũhako ũgĩthiĩ wĩra na kũruta wĩra handũ haiyũire andũ matetĩkĩtie. Hihi kwĩ mũndũ ũtabataire ũhako gũtũra thĩ ĩno tũratũra ũmũthĩ? Amen. Rĩu nĩ ũĩ kĩrĩkanĩro kiugaga mũrũ kana mwarĩ wa thoguo angĩkũhĩtĩria rĩ, thiĩ ũmuonie ihĩtia rĩake mũrĩ o inyuĩ erĩ, na rĩmwe nĩ wega tũririkanage na ngwĩciria tũkuaga ũndũ ũyũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ ũĩ kwenda andũ arĩa angĩ ti kuuga atĩ ndũkang'ethere mehia. Reke tuge ta ngerekano, wĩna mũrata ũcukanaga hĩndĩ ciothe, na no mũhaka mwarĩrie kana ũtige gũikaranagia nake. Ndũgatuĩke kĩara gĩa kũhũthĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Ndũgecirie atĩ ũndũ ũcio ndũgũgũthũkia, tondũ rĩrĩa mũndũ akwĩra ũndũ mũũru wĩgiĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ona angĩkorwo ndũrenda gwĩtĩkia, ũndũ ũcio ũtũmaga wone mũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ngũrani. Na koguo kĩrĩkanĩro kiugaga twaragie ũhoro wa ma tũrĩ na wendani. Na gũtirĩ handũ kiugĩte atĩ tũtibataire gũtuĩra mehia, tũtibataire gũtuĩra andũ ciira tondũ tũtiũĩ ngoro ciao. No na kũrĩ o ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩra mehia, na ũcio nĩ ũndũ tũtigĩte gwĩka. Ndĩrenda kũmuonia wendo na wega wa Ngai. Makĩria nĩ tondũ kuma mĩaka mĩnini mĩhĩtũku nĩ gũkoretwo na morutani maingĩ megiĩ wega, na niĩ mwene wega wa Ngai nĩ wa magegania. No na kũrĩ o ũguo kuonia andũ wega ti kuuga atĩ ndũkang'ethanĩre nao rĩrĩa mareka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Nĩ tondũ andũ nĩ magarũrũkĩte. Mwanake ũmwe aranjĩrire atĩ ena mũrata wake ũraikara na mũirĩtu na arĩ mĩbango-inĩ ya gũtigana nake, koguo arĩ o thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo arĩ ũtheri-inĩ na no araikara na mũirĩtu ũcio. Mwanake ũcio arera mũrata wake atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩhingana tũhoere maciaro ma roho rita rĩmwe mũthenya? Ũndũ ũcio nĩ ũrona ta ũngĩteithia mũndũ? Kwĩhingana kũhoera maciaro ma roho rita rĩmwe mũthenya na ũraikara mehia-inĩ? Hakinya handũ ta hau, ũbataire kwĩra mũndũ, he, mũrũ wa maitũ, nĩũĩ nĩ ngwendete no ũguo reka ti wega. Atĩ ndĩrenda kũmuonia wendo ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda kuonia mũndũ wendo wa marĩ, nĩwe twagaga kwĩra andũ ũndũ nĩkĩ? Tondũ tũtiendaga marakare. No ningĩ angĩkorwo nĩ wendete mũndũ kũna rĩ, nĩ kaba kũrakarĩre handũ ha ũmwerorere agĩthiĩ kwa ngoma. Twĩ hamwe.
Thikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciakwa mwaka ũyũ, nĩ kaba wĩharĩrie. Tondũ tũtirĩ na mathaa ma gũtinda tũkĩra andũ ũrĩa marĩega. Amen. Niĩ mwene nĩ ndĩrutĩire gwaka andũ na kũmahe hinya wa kwĩĩtĩkia na kwĩmenya thĩinĩ wa Kristo. Ndirĩ haha gũcirithia andũ, no ningĩ no ngwĩre rĩrĩa twabatara kũhunjia na mũhunjĩre ũrĩa wa tene. Nĩ tũbataire kũigua mahunjio megiĩ ũthingu na gwĩtigĩra Ngai. Maũndũ macio mathire kũ? Nĩ maita maigana wĩiguaga mahunjio ta macio? Na tũtiendete kũhunjia ũhoro wa gũtiga mehia. Ngwĩciria ahunjia nĩ magabatara gũtarĩria ũhoro ũcio. Nĩ wĩra witũ, na koguo nĩ ũĩ nĩ kaba mũrakare nĩ niĩ gũkĩra ngarũgama mbere ya Ngai na njĩre ndwekire ũrĩa ndagũtũmire wĩke. Amen. No nyende kuona andũ magĩkũra na makĩgimara. Kwaria ma, rĩu nĩrĩo rĩkoretwo rĩrĩ rĩtana rĩa mũtũrĩre wakwa. Rĩkoretwo rĩrĩ rĩtana rĩakwa kuma kĩambĩrĩria. Nĩguo nĩ nyendete kuona andũ makĩhonoka, no ndirĩ mũhunjia. Ndĩ mũrutani, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngũruta, no mũhaka thingate ũguo. Nĩ ũĩ, ndĩramakire mũthenya ũngĩ kũmenya atĩ Jesũ ndendaga kwambwo mũtharaba-inĩ. Ahoire maita matatũ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane. Maita matatũ, ti rĩmwe, akiuga, awa, angĩkorwo nĩ ũkwenda, njehererie gĩkombe gĩkĩ kĩa mĩnyamaro. No angĩkorwo ti wendi waku rĩ, nĩ ngũkĩnyuĩra, wendi waku ũroĩkĩka. Ndakwĩra, korwo mũndũ wothe mũhonoku no akorwo eharĩirie gwĩka wendi wa Ngai. Gũtakũmakania thogora ũrĩa kũrĩha, gũtakũmakania kĩrĩa kwĩrutĩra rĩ, ndakwĩra andũ othe gũkũ thĩ mangĩrĩ kũhonoka na tũngĩrĩ matu-inĩ. Nĩ ũĩ, Daudi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ arĩ mũndũ ngũrani mũno na ithuĩ. Rĩu nĩ ngũmũthomera maũndũ marĩa ahoire thũ ciake. Nginya ngeyũria, Mwathani kaĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa gatagatĩ ka Malaki na Mathayo? Nĩ Jesũ wokire, ũguo nĩguo gwathire. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, andũ matiatigagwo ũguo thutha wa gwĩka maũndũ mamwe twĩkaga ũmũthĩ. Ũngĩekire mamwe ma maũndũ marĩa andũ mekaga ũmũthĩ, wagwaga thĩ ũgakua. Kana ũkarwara mangũ kana kĩndũ ta kĩu. Nĩ ũĩ, Miriamu na Harũni maragia ũhoro wa Musa, na Miriamu akĩrwara mangũ. Kĩoe kamangũ kanini. Nake Musa nĩ atiekire, ndamũrakarĩire, ainamirie ũthiũ wake akĩambĩrĩria kũhoya Ngai amũhonie. Atetagia Musa, nake Musa akĩhoya Ngai akĩmwĩra, ndũkamũrũithĩrie ũndũ ũcio Mwathani. Koguo nĩ tuonaga athuri na atumia maigana ũna athingu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. No rĩu thikĩrĩria haha, Thaburi 58, Daudi arahoera thũ ciake. We Ngai, unanga magego marĩa marĩ tũnua twao. No kwambĩrĩria tũrambĩrĩria. We Jehova, munya mĩthangĩri ya mĩrũthi ĩyo, nĩ mabuĩrie o ta ũrĩa maĩ mathereraga makabuĩria. Rĩrĩa magereka ũtarĩ, mĩguĩ yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩtuhu. Rĩu thikĩrĩria haha, marotuĩka ta ndinoho ĩrĩa twekaga. O ĩgĩthiaga matuĩke ta kĩhuno kĩrĩa gĩtonaga riũa. Nĩ ũĩ, nĩ harĩ nginya handũ kĩrĩkanĩro kiugaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũhuragia tũkenge twaku agatũgũthithia ndwaro-inĩ cia mahiga. Na Daudi nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai. Ũgacoka wathoma kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ngai agatwĩra, endagai thũ cianyu mũkamarekagĩra. Rĩmwe nĩ ndĩcũragia, Daudi warĩ na mũnyaka mũno.
nĩ tondũ Daudi nĩoĩ mũno kwĩitũrũra. Nĩeraga Ngai ũrĩa wothe araigua. Aroma 5:8 yugaga, no Ngai nĩonanĩtie wendo wake kũrĩ ithuĩ na njĩra ĩno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũire tũrĩ ehia-rĩ, Kristo nĩatũkuĩrĩire. Aroma 12:20-21 thũ yaku ĩngĩkorwo ĩhũtu-rĩ, mĩhe irio, ĩngĩkorwo nĩ nyotu-rĩ, mĩhe gĩa kũnyua. Gwĩka ũguo-rĩ, nĩ kũmĩigĩrĩra makara ma mwaki mũtwe. Nĩguo ũguo tiguo harageria kuga. Makara ma mwaki nĩ wendo. Ũhoro ũcio nĩ ũtarĩirio hau kĩanda Bibilia-inĩ ya Amplified. Nĩ wendo. Ũngĩonia mũndũ wendo ũcio mũkĩru, okaga akahera. Nĩ ndonire ũguo na baba. Nĩamenyaga ndagĩrĩire ũteithio ũrĩa twamũheaga. Na mũico-inĩ akĩhera. Na nĩnyendete ciugo ici. Ici koretwo ta maandĩko mamwe mandeithĩtie mũno mũtũrĩre-inĩ. Aroma 12:21 mũtikanatorio nĩ ũũru, no toragiai ũũru na wega. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩ tondũ kwaria ma ti andũ makũhĩtagĩria, nĩ shaitani. Tũigagĩrĩra mahĩtia kĩhumo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Amen. Ũrekire nĩguo nĩ arekire. Arahũthĩrirwo nĩ shaitani. No ningĩ shaitani nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe moru gũkũ thĩ. Na tũngĩkorwo nĩ tũkũrũa mbara-rĩ, no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ mbara ya mothamaki na mahinya na maroho moru marĩ kũrĩa igũrũ. Twĩ hamwe. Aefeso 6 ĩtũrutaga ũhoro wa mbara, atĩ ithuĩ tũrĩ thigari mbũtũ-inĩ ya Ngai. Nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na athani na mothamaki na mahinya. Hau nĩ thĩinĩ wa Korintho. No Efeso 6 ĩkwĩraga ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka thũ ciaku cia kũhithũkĩra. Mwĩhotorete mũcibi wa ũhoro ũrĩa ũrĩ wa majohero. Wĩmenye thĩinĩ wa Kristo. Ndĩ mwana wa Ngai, ndigwĩtĩkĩra kũhotwo nĩ maũndũ macio. Mwĩhotorete mũcibi wa ũhoro ũrĩa wa majohero. Kĩrĩkanĩro gĩtirauga gwĩkĩra tu, kĩrauga kwĩhotora mũcibi ũrĩa wa ũhoro wa majohero. Koguo rĩrĩa ũratharĩkĩrwo, no mũhaka wĩhotore kiugo na uge gwĩka ũrĩa kiugo kĩrauga, gũtiramakanyĩka na ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Amen. Namo magũrũ manyu mũmaharĩrie gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia shaitani mũno rĩrĩa arĩ gũkũrakaria. Kũringana na niĩ-rĩ, wendani nĩguo mbara ĩrĩa nene mũno ya kĩroho mũndũ angĩrũa. Ndahoya Ngai agũthumbũre biũ. Rĩu-rĩ, atũme Ngai ndũgatigane nao nginya rĩrĩa marĩrũmĩrĩra na meke ũrĩa maigua ũmũthĩ. Jakubu augire, mũtigatuĩke o wa gũthikĩrĩria kiugo tu, no tuĩkai a gwĩka ũrĩa kiugĩte. Nĩ kwĩhenia mũrehenia mũngĩka mũgarũ na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na ndũngĩona na ndingĩona gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga gwathĩkĩra Ngai ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tondũ Jesũ nĩokire ũguo nĩ ũndũ witũ. No ningĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathurithia ũru mũno, ũragũturithia wega. Nĩ kũrĩ maũndũ maturithagia mũndũ wega, nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa weka ũndũ mũritũ, no thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũĩ atĩ nĩ Ngai ũrathikĩra. Waigĩrĩra mũtwe waku ũrĩrĩ-inĩ ũtukũ ũcio-rĩ, wĩiguaga wega mũno. Wĩiguaga wega mũno na thĩinĩ. Mũndũ nĩ aiguaga wega rĩrĩa athikĩra Ngai. Amen. Twĩ hamwe. Rĩrĩa mũndũ akũhĩtĩria, rĩmwe na rĩmwe ti wega. No ningĩ rĩrĩa mũndũ akũhĩtĩria, ũndũ ũmwe ũngĩka mwega mũno nĩ kũmwĩkĩra ũndũ mwega. Shaitani nĩ arakaraga mũno. Nĩ ũrĩa shaitani athũire. Ũguo ndĩreka haha ũmũthĩ, thutha wa marĩa njĩkire ndĩ mwana, nĩ ũĩ ũrĩa athũire ũndũ ũyũ, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno.
ndamuthaitha muhoyagire korwo andu matihoyagira ndigwiciria no ndure muoyo ni tondu shaitani ndendaga kuigwa maundu ta maya ndendaga niui ndarenda wohere thu ciaku ni tondu niakaga muthingi muturire-ini waku o uria urathie na mbere na kumena andu no ningi niui ni undu wa magegania muno kuigwa wi mutheru ngoro thiinie kuigwa ati ni ureka uria Ngai arenda wike reke njokere hau to muhaka wiigwe gwika undu uria wagiriire nigetha wike amen Riu reke tuone ngerekano nini haha Luka 23:34 nake Jesu akihoya baba mohere nigukorwo mati uria mareka Paulo ni anyariraga Kristiano Timotheo wa mbere 1:13-14 ona gutuika rimwe ndari murumi Ngai na munyarirani na mundu wa ngui ni ndaiguirirwo tha tondu ndekaga uguo itekumenya na itari mwitikia Paulo akiuga ndaiguirirwo tha tondu ndiamenyaga wega uria ndireka niui ona andu aria mambithirie Jesu meciragia mareka uria kwagiriire thigari nyingi cia Roma marutaga wira wao wa uthigari mageka uria merwo meke na Paulo ari mundu wa kurumirira dini muno ari mufarisai wa afarisai na meciragia ati Jesu ari mundu uyu mugeni wokite kuhunjia maundu mugaru niui aroka kuhunjia wendani na mamenyerete ritho ririhagio na ritho igego ririhagio na igego riu arauga ndiguthie na mbere uguo kwina andu aingi anyu mainuka mucii maguthi gucenjia tondu ugukorwo ari undu muritu muno guthie na mbere uguo thutha wa gukorwo haha umuthi ino egukorwo iri hari ria aruo umuthi ni ukuigwa ruo no thutha-ini ukauga ni kaba uguo ndaiguire ciugo icio na Ngai ni agukuhe wega wa gwika uria urenda ni ngukuhoera Ngai akuhe wega wa kurutithia ndumiriri ino wira tutibataire gutuika andu a guthikiriria kiugo tu tubataire gwika uria twaigua na Paulo nake Stefano atumwo 7:59 na 60 riria mamuhuraga na mahiga nyuguto Stefano ni ahoire Ngai akiuga atiri Mwathani Jesu amukira roho wakwa agicoka agituria ndu akianirira akiuga atiri Mwathani ndukamorie rihia riri na arikia kuuga uguo agikoma atuite itua ndagukua atamarekeire wow nake Paulo hindi iria cirithirio ria mbere undu ucio no nginya ukorwo ni wamuturire muno Timotheo wa 2:16-17 hindi iria ndacirithirio ria mbere ri gutiri mundu wokire kundeithia andu othe ni mandiganiirie maruaga gutwirwo uru Mwathani wakwa no Mwathani ni arugamire na nie na akinjikira hinya twe hamwe no Mwathani ni arugamire na nie na akinjikira hinya nigetha ndumiriri hunjio biu ni undu wakwa na andu a nduriri othe mameigue na nie ngihonokio kuma kanwa ka muruthi Thimo 24:17-18 hindi iria thu yaku yagwa ri ndukamikenerere hindi iria yahingwo ri ndukareke ngoro yaku ikene niguo Jehova ndakoni undu ucio arakare akihundure marakara make kuma kuri thu iyo magucokerere we tondu ni watwika muhiti uria munene koguo tiga riu kumarekera kumahoera kumarathima kwaga kumaruma kumahe gia kunywa kana kumateithia mabatara uteithio mangeherithio ri tutibataire gukenera undu ucio
Nĩ tondũ tũgũtuĩka Ngai arauga ũgũkorwo imuhitia kumakĩra. Nĩ ũĩ tene ndeciragia ĩni ũkwenda ũguo. Kana atĩa tigai gũikara ta mũteciragia ũguo. Ũbataire ũguo nĩ Ngai ũrandĩhĩria. We Ngai ndaratũhe mweke wa atĩa kana atĩa. Githĩ tiguo? Rĩu rekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ona hanini ũtarĩ mũhonoku. Ndakwĩra ndũngĩhota no mũhaka ũkorwo na Ngai thĩinĩ waku nĩgetha ũhote gwĩka ũrĩa arenda wĩke. Rĩu hatarĩ nganja kwĩna andũ aingĩ ibada-inĩ ĩno ya kerĩ gũkĩra arĩa mauma kuo rũcinĩ, no tuma na andũ 60 arĩa mahonokire ibada-inĩ ya mbere. Nĩ gwĩciria ndĩreciria namba ĩyo. No ningĩ ahunjia nĩ mendete gwĩciria namba ya igũrũ, koguo no gũkorwo nĩ ndongerera hanini. Ĩndĩ rĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũrĩa kũhonoka kana gũciarwo rĩngĩ kugĩte. To kwamũkĩra Jesũ gwiki nĩ kuga atĩ nĩ ũkũneana mũtũrĩre waku kũrĩ we. Tũtiragũteithia angĩkorwo tũrakwĩra no woe Jesũ na ũmũthinĩkĩre mũtũrĩre-inĩ ũcio waku. Wĩihũire maũndũ na ũthiĩ na mbere. Kũhera nĩ kuga kũgarũrũka na gũthiĩ na njĩra ĩngĩ njerũ. Koguo no wĩigue ũru nĩ mehia maku na wage kũhera. Rĩu ndirenda wĩigue ũru tu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩikara. Ndĩrenda ũhere. Na wĩre Ngai atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda gũtuĩka mũkristiano wa ma. Nĩ ndĩrenda gũgũtũrĩra. Nĩ ndĩharĩirie kweherera mũtũrĩre wa mehia wona wandeithia. Na nĩ ta ũndũ ũcio ndwĩkĩkaga o rĩmwe. Ndũkamake, ndagũkwehereria tũindo twaku tuothe na mũthenya wa mbere. Ũndũ ũrĩa nyendete na Roho Mũtheru nĩ atĩ nĩ rĩrĩa ũbataire gwĩkĩrwo ũndũ mũna. Na nĩ arĩ wetereri na ndahanyũkagĩra maũndũ. Nĩ wona niĩ ndĩ na mĩaka 45 ya ũtungata. O rĩu nĩguo ndamenya atĩ tũtibataire gũkenerera rĩrĩa thũ citũ ciagwa. Koguo rĩ maũndũ mamwe nĩ moyaga kahinda. No githĩ ti kaba ũkĩambĩrĩria ũmũthĩ thabarĩ ya gwĩka wendi wa Ngai. Koguo angĩkorwo wĩ haha ũmũthĩ na nĩ ũrauga Joyce nĩ ndĩharĩirie kũheana mũtũrĩre wakwa kũrĩ Kristo, na nĩ ũĩ kwahoteka kwĩna andũ aingĩ mũno haha mahonokete no ndũrĩ waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Kristo, nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria gũikara nake no we ndarĩ nawe. Koguo angĩkorwo wĩ haha ũmũthĩ na ndũrĩ wahonoka kana nĩ ũrenda kwĩneana biũ, wanageria gũtũrĩra Kristo hau kabere no ũkĩgwa mehia-inĩ rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhoya hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ũtuĩte itua, no nyende ũrũgame. Ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre. Nĩ wega mũno. Ndũgetigĩre. Thiĩ na mbere na kũrũgama. Thiĩ na mbere na kũrũgama. Nĩ wega. Hena kahĩ haha ta mĩaka 10. Mũtigetigĩre. Handũ hothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ wega. Rĩu nĩ mũtuĩte itua. Rĩu thikĩrĩria. Ndigũkwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgacemania na maũndũ maritũ. No ningĩ mũthenya waku mũru makĩria wĩ thĩinĩ wa Mwathani ũgakoragwo wĩ mwega gũkĩra mũthenya waku mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũtamũmenyete. Ũkũigũtherete mũno na thĩinĩ wauma haha. Ũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Tha cia Ngai cierũhagio mũthenya. O mũthenya ũrĩheagwo kĩambĩrĩria kĩerũ. Reke ithuothe tũhoe hamwe. Mwathani Jesũ nĩ ngwendete. Jesũ nĩ ngwĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ wakuire nĩ ũndũ wakwa. Ũkĩherithio handũ-inĩ hakwa. Nĩ ndahera nĩ ũndũ wa mehia makwa. Nĩ ndahera.
Nĩ ndaneana ũtũũro wakwa kũrĩ we. Ũka wĩikarage thĩinĩ wakwa. Nĩ ndĩrenda kũhonoka. Ndĩrenda gũtuĩka Mũkristiano. Nĩ ndakwamũkĩra na wĩtĩkio rĩu. Njoya o ũguo hana. Na ũndũ ũrĩa we ũkwenda. Nĩ ndetĩkia atĩ nĩ ndahonoka. Ndĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Na nĩ ngũkenera thabarĩ ĩyo. Nĩ tũhei Ngai ũgooci mũnene. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.